Origi mwiroreri ndage kunyita ugeni guku thiini wa Gîkûu Star TV na tugithie na mbere na riboti ya kihana maithori maingi muno ni ati nguthi ya mithako ya ngerekano iria ikiuikaine ta Ephantus Muruthi Buthia aka Machang'I Papa ni agithiete na mbere na gwikorwo agicakaya gikuo kia mwanake wake uria akiuikaine ta Muruthi Buthia aka Kababa. Nguririkane ati Kababa magikoretwo magithakite na baba ari Machang'I na warigia thiini wa comedy iria ikiuikaine ta mundurume ne mugambo. Mundu ugutwo Machang'I Papa ni akirikite gukorwo akirekereirie ndumiriri no yake na maithori egie gikuo kia mwanake wake. Machang'I aragikorwo agikirekereria ndumiriri no haria page-ini yake ya Facebook. Ngiguthomera ri aragikorwo agikiandika atiriri: allow me say that I am saddened by the death of my son Brian aka Kababa. May God see me and my family through. Koguo ucio ni Machang'I agikiuga ati ni akimakitio muno ni gikuo kia mwanake wake uria akiuikaine ta Muruthi Buthia aka Kababa. Oho nguririkane ati mathiko ma Brian magaikorwo magitafanio kuria kwao Karima, Nyeri County tariki 9 February mwaka wa 2024 ugagikorwo ukiri muthenya wa furahi day. Kuma guku kwa Gîkûu Star TV tugakiuga mundu ugwitwo Brian arokimama kwega kuraga nake Machang'I Papa o hamwe na family yake tugakimendithĩria thayo uria ukiheanagwo ni Jehova. Nginya kaita kagere guku ni kwa Gîkûu Star TV.